Ona gutuika ikinya ria ODM ria kuhagura Wetang'ula kuma giturwa kia mutongoria wa aria anini ni ria rugamirio kwa ihinda ni Speaker wa Senate Ken Lusaka, Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata ni ateterithitie ni ekunyita mbaru ikinya riu tondu ODM ni itikirite kurutithania wira na thirikari. ODM irenda Senator wa Siaya James Orengo oe giturwo kiu kia Wetang'ula. Mwena-ini wake Wetang'ula ni ehitite ndekweherera giturwa kiu na akahe ODM mukana ihariririe ni undu wa nditimurano nene wona yathie na mbere na itua ria kumweheria. Kenete muno ni Wetang'ula guikio nja. Tuesday ni tugacoka kuo ringi na ni tukaensure ni ikio nja andu a Jubilee tondu ni akoretwo akiruma Uhuru wa Kenyatta mena Ruto agatucambia agatutinda akiria maundu moru na agatuma nginya miamo ya thirikari itharari. Koguo tugakena muno tondu kwiragwo ng'enda thĩ ndiagamutegi. Senator Kang'ata aritie gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kuria aikari 2,000 maragunikire na urigitani wa maitho utari na marihi thutha wake kumarihira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.